Nikiha na kimako kira kigumirikaria kiganjo Thika kaunti-ini ya Kiambu thutha wa gukora mwiri wa mutumia umwe uragite kwa hinda utemangitwo icunje no gatio nyumba-ini ino. Maihoirwo ni kimako kiingi ikaria ni makomithitie giko giki na njira nene makiuga mutumia uyu ni aroikaine na njira nene itura-ini riri. Kiongo hatire moko na mumokite na makarengerwo haha uguo moko me kando. Gukiria uguo ni muritie maabitha thirikari gutabanio thuthuria na guikia ngono imara mariri kuretwo igitabanio ciiko ta ici icigo-ini giki mahinda kwa mahinda. Mwari hwae nyarathiete kuhura report o the same issue ya kuga nyina ni arorire na ithio kumoro hindi iyo twahurirwo thimu na tutinateke ona makiria ma ndagika 5 twakinya nginya ha nigetha at least tukigerie tu control the situation. OCPD wa gico giki Beatrice Kiraguri augite ni mambikitie thuthuria kumana na gikuo kia mutumia uyu. Kurerikana mutumia uyu ararongoreirie kwendia mugunda wake na gucoka guthamira mwena wa Meru mbere ya ngero ino kuhanika. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngugi wa Gatua.